Andikire message yake njira atiriri, your mother will die, trust me, hawezi ishi more than 1 year. Hizo do just keep them. Unajua shida ya gafu wewe una huruma. Wait for it. We dealing with your mother, no other person in your family. Gathasha monya mweroreri wa Kururia TV na gikara na waboi tukomunyitogeni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na gwiraga nikuka chonjo kama jonjo wewe fururini we na we fururini na kana wewe fururi wa naja kana diaspora tugacokia gatho nyingi ni gwitikira kutunyitirira na njira ya mwanya na muthenya wa umuthi ndacemania na muini ukikinete Muigai Junior na tukianiria nake na twagicoka o uko uko tukimenya hihi allegations iria ciragithii na mbere online gwituika ati kwi besha kirite na ho kiririkana ni atuhire rugano ati bibi yake ni yakiurire no thutha mutheri twacoka kumuona na bibi ingi makimumunyana no macio mothe ni agutwira kana hihi ri no managithi na mbere na kumumunyana kana hihi uhoro ucio ni gwikinyite muthia no mbere ndayota mutugo ni gutugeithia na gutwira akihana atia. Muigai Junior, karibu sana. Thank you muno. Good kisai. Good kisai. Anyway, ni njitagwo Muigai Junior kana gitahi wa Wangari, muini wa nyimbo cia kugoca Ngai kana o muhuri wa biashara cia kugemia atumia. Ni ndi thayo na ngwihoka nawe wi thayo. Mukino we gukaga na uhoro ni ukire rehe uhoro rino nikio ndi haha na thengiu muno ni gutunyitogeni ona haha biashara-ini yaku. Kaira twariti uhoro wa biashara kuri maundu maingi muno mara happen online. Last time twari nawe haha ni twatigire ati we ni wari mediator wa family wa wendo mundu gwitwo Shukrani Nairobi na kezia wake na niĩ gwakwa ndirahota gwaka na gwaku ndwakite hihi uhoro ucio ukinyite ha wao ni mwega gwakwa ni kuo guthuku no gwakwa riu ndirakirigwo mwarimu athomithagio no no niĩ ngwiciria maundu makwa no ngugithondeka tondu niĩ no ngĩrĩ o mĩethere-inĩ no harĩa ũgetha kĩndũ gĩa gũkenia kana rĩngĩ ũkagũra ikorobia rĩkaga gũkorwo rĩ rĩega ũgate yes ũgetha ũkagũra rĩngĩ. Aya video kara trenda gaku na mũirĩtu ũkikisi mũirĩtu no tũkende kũmenya ũcio no mũirĩtu ũcio andigire nĩ ũndũ wa video no atũmire mũirĩtu ũcio andige na no thengiũ mũno tondu wendo witũ waikarire mathaa kĩndũ 12 ũgĩkua okare kega arĩ mũirĩtu mwega no mwanĩkĩre ũrĩa mwamwanĩkire ndangĩahotire ku withstand so nĩ akuire ngoro tene mũno akĩnjĩra niĩ Ngai niĩ yanyu ĩrarĩ gũthũkĩria rĩtwa gĩkĩmwĩra nĩ sawa tirĩ mbara we no gũgĩthiĩ tondu niĩ ngĩrĩ mũini na ndĩ mũndũ wa gũikaraga ũngĩonangagwo arabu video ĩyo ĩkĩrekondwo I knew nothing niĩ ndiamenyire nĩ ĩrarekondwo niĩ ndĩ video ndonire wĩkĩrĩte niĩ ramĩonire gwaku so no arekondire gwiciria video ya rekordirwo nĩ itha Shukura kana mũndũ ũngĩ twakĩrĩ andũ aingĩ nyũmba ĩyo so gwiciria o haha gacagaca-inĩ ya gwĩkenia hihi magĩciria hihi makĩnyanĩke magĩkĩrekondi video magĩkĩmĩanĩka na ũngĩrora video niĩ hĩndĩ ndamenyire ĩ online ndaugire thario no nawe tondũ ũkoragwo ũmĩtie kĩongo kĩmenya ndũngĩtharia ndionire ũhoro ũcio niĩ ndamwĩrire mũtharie mũkĩrega gũtharia na no sawa mwendaga njambe na nĩ ndagĩcambire. So nĩ kuga rĩu umerudi soko rĩu niĩ ndĩ thoko rĩngĩ na ngwĩciria nĩ mũrakenire mũrĩ akenu tondũ wendo wanyu wakĩrĩngĩtigwo na ndĩratigirwo na mũkĩrĩ akenu. Haya mũndũ gwĩtwo Muigai ũrata wanyu na Shukura ũkoretwo ũrĩ very close ndiũĩ thaa ici ũrata ũcio ũrĩ ũkũ? Mũrata wa mũndũ akinyangagwo kahora tondu niĩ ta rĩu Shukura nĩ ngĩmũĩ wega harĩa njũĩ ingĩranga nĩ nangaga harĩa itabatiĩ kũranga nĩ njahagĩrĩra so nĩ mũndũ ndĩmũĩ mũno no ona thutha wake kũnyanĩka na video ndiatindanĩire ndionire tarĩ ũndũ tondu ona ndatindanĩra nake na nĩ ndigirwo rĩ ngũcenjia kĩ nĩ kĩndũ ngũcenjia no kũmwĩra ndamwĩrire hĩndĩ ĩngĩ tũngĩgathiĩ handũ tondũ tũkĩrĩ o andũ ndakanarekondi kĩndũ ta kĩu. Haya ndoka gũkũ kũrĩa wĩikaraga rĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũngenagia nawe na ngakora biacara ciaku nĩ cirũgamĩte no nĩ ngwenda ngũcokie thutha kidogo ngĩririkana hĩndĩ watwĩraga wanaruta wĩra mocarĩ na andũ aingĩ matiũĩ ũhoro ũcio atĩ we wanaruta wĩra kũndũ yani mocarĩ ti andũ aingĩ ũngĩigua andũ aingĩ marutaga wĩra kũu nĩ mũndũ wĩna hinya na mũndũ wĩtĩkĩrĩte ta tũtarĩrie the experience
we ya kurutera moshari ni mawira ndanaruta maingĩ no wĩra ũrĩa itagacoka rĩngĩ na itangĩenda gũcokera rĩngĩ mawĩra ndanaruta ndingĩcokera ndiĩ ndakwaria ũhoro ũcio mũno tondũ ndiarutĩte nĩ kwenda no nĩ ndutĩte one thing nĩ ndutĩte wĩra moshari nĩ ndutĩte wĩra wa nduthi nĩ ndutĩte wĩra wa mbucĩrĩ nĩ nyendetie mĩtura ama good mĩtura cera niĩ nĩ njĩkĩte thitima ndanaruta mawĩra ma thitima na bado nĩ njĩkĩte cosmetology wĩra ũrĩa ndĩraruta thaa ici na ndiũ wĩra ũrĩa ngaruta rũciũ so niĩ one thing about me ndĩ mũndũ ũgeragia maũndũ maingĩ kũrĩa Ngai angĩndathimĩra so ndĩ mũndũ wa kũgeria tũmaũndũ handũ ingĩona mbia kana handũ ingĩona kaũndũ kangĩndeithia nĩ ngeragia gwĩka tondũ na beauty nĩ ndutĩte mĩaka makĩria ma mĩaka 3 so niĩ nĩ kũgeria ngeragia kaũndũ ingĩka na kandeithia one thing beauty nĩ ndwaraga wega mũno even though nĩ hĩndĩ ndĩracokirie wĩra tondũ wĩra wakwa wakĩrĩ mũthiru ndakĩrwara so nĩ gũcoka ndĩracokire 0 level 1 nyambĩrĩrie rĩngĩ nyone harĩa Ngai akũndwara na ndĩrona nĩ arathiĩ na mbere na kũndathima he andũ arandwara haya tumaha moshari the experience yako ya gũkorwo na nĩkĩ kĩhapenete nĩguo kinye nĩ ũkũruta wĩra ũcio wĩra wa moshari ndarutire ndauma street-inĩ niĩ nĩ ndatuĩkire street boy for about 2 months ya kĩndũ ta 2 months no nĩ street boy ĩrĩa yotũrĩka ona street boy ĩrĩa yotũrĩka ya nĩ mwahĩtania na mzaya kwĩra ũthiĩ ũgethe thoguo wauma wathiĩ wauga nawe wĩ mũndũrũme no ũthiĩ ũkeethere so niĩ ndatuĩkire street boy for about 2 months yotũrĩka yakwa yarĩ yotũrĩka na gacagaca-inĩ ĩyo hau nĩho ndoneire connection ya gũthiĩ kũruta wĩra kũu mochari tita mochari attendant but ata cleaner nĩ ndaruta wĩra kũu mũno for almost 2 months maũndũ marĩa makĩonagwo nĩ ndakĩonire hau nĩho ndĩrenda ũtũtarĩrie the experience yaku wĩkũ nĩ nditũ tondũ radil na rĩrĩ na maũndũ marĩa ũtangĩenda kuona nĩ morona to ta rĩu rĩ nĩ ũkorire rĩngĩ nĩ mũgũkire mũndũ na nĩ ũrakĩona nĩ city mochari ũmenye kũrehagwo reke ndĩciĩte ta takataka to nĩ indo iria nginya irogotirwo taũni mũndũ ũrahũrirwo nĩ ngari nĩ arehirwo mũndũ ũngĩ ũreitire mũndũ ũngĩ wakuire ta wiki ĩmwe thiru maũndũ ta macio nĩ monaga so it's not a good experience na ti kĩndũ ũngĩenda kuona rĩngĩ na ti kĩndũ ũngĩenda nginya kũgacemania nakĩo rĩngĩ that was back in 2017 immediately after high school tondũ high school lakĩmbire 2015 so that was that time na reke njuge it was part of my life ya gũtũma ngoro ndĩkangumu andũ aingĩ marutaga wĩra kũu nĩguo andũ makiuga nĩ mahũthagĩra kĩndũ warĩ sober waingĩraga wĩra wĩ kawaida nĩkĩo wanemire tondũ niĩ njikaraga ndĩ sober one thing I don't drink niĩ ndinyuaga njohi ndinyuaga thigara ndinyuaga bangi gũtirĩ kĩndũ ndenda ona that time I was in street niĩ gũtirĩ kĩndũ ndahũthĩrire so niĩ gũtirĩ kĩndũ hũthagĩra na gũtirĩ kĩndũ ndĩndahũthĩra so I was a sober minded person okay wow thank you so much mundu gwĩtwo Muigai Junior nĩ ciugo icio na ndakũria kĩũria kĩu nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria mũndũ mwĩthĩ ũrĩ harĩa ũrĩa thaa ici ũraruta wĩra kĩara-inĩ ũrĩa wĩ kĩara-inĩ thaa ici ũrĩa ũraruta wĩra kĩbandaski-inĩ amenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai onake no oyanaga rĩngĩ so warwara nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ nĩ kwarĩ na ngucanio nyingĩ mũno no ona gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũma tũkorwo tũkĩgwetha nĩwe gũtheria ciĩgiĩ mbeca iria kũratuĩka atĩ we nĩ warĩire mbeca na nĩ ngwenda tũrĩa nĩ mbeca cigana angĩkorwo hihi nĩ kwĩ mbeca wagĩtũmĩirwo na ũtũhe nĩkĩ gwathire na mbere online nĩ kĩndũ funny ũrenda nyambĩrĩrie hau ha mbeca online nĩ kĩndũ funny tondũ andũ arĩa tũkoragwo tũkĩoneka online kana andũ arĩa tũkoragwo tũkĩoneka twĩta content creators niĩ one thing ndĩ mũini so andũ arĩa makoragwo magĩthondeka content mostly let me talk about TikTok kwa sababu TikTok nĩyo ni affectite mũno niĩ nĩ airĩtu aingĩ mũno manyendaga aingĩ mũno tiga gũtheka makwendaga nĩkĩ ndiũĩ ndaiguire angĩ makiuga ngoragwo hana kachiwawa aya chiwawa yana ndio aidi menyaga ndaiguire wewe chiwawa niguo ndĩraiguire ndiĩ ndĩ chiwawa hana gachiwawa so
Uru akure gutheka mathiko-ini. Ndinda theko. Chiwawa twire. Ndakwira uguo njitage chiwawa. So niĩ nĩ airĩtu aingĩ mũno makoragwo DM-inĩ yakwa. One thing niĩ ndũ ndihikanĩtie, so ndimenyaga kana nĩ ĩyo nĩyo matĩkaga ĩta advantage. So hena mũirĩtu ũmwe wakiumĩrire, that was I think ndauma thibitarĩ o ũguo, na ndĩraiguire akĩhenania handũ atĩ tũndĩtĩte nake mĩaka 5. Ngarigwo mĩaka 5 niĩ ndiamũĩ. So ndauma thibitarĩ ũguo he mũirĩtu weyumĩririe akĩnjĩra niĩ Muigai niĩ nĩ ngũkwenda ũguo hana. Niĩ ngĩmwĩra niĩ rĩ ndirĩ ready kwendana na mũndũ, no tũikare tũrĩ arata. Na ndĩronire handũ hangĩ akiuga niĩ ndanamwĩtia nginya mbica, na nĩngũkuonia screenshot ĩyo ũnjĩre nĩ ndamwĩtirie, tondũ niĩ ngwĩciria ona ingĩkĩmwanĩka niĩ ngiuga nĩ ngũmwanĩka ngwĩciria ndiũĩ akanũrwo nũ. No niĩ ndikuaga downfall ya mũndũ na nĩ nyendete thayũ. So nĩ twaririe nake for a very long time. Ndauma thibitarĩ ndatuĩka ndaingĩra bed rest through TikTok. Akamudiemi namba yakwa TikTok akini text WhatsApp. Koguo ti wa mudiemire. Ndakimudiemire atĩ ni ndamuĩ atĩ. Ndũĩ rĩu nĩ anjũĩ. Ta rĩu niĩ nĩ andũ aingĩ manjũĩ na niĩ ndimoĩ. Nĩ hiki ingĩ nĩ marakwenda. Na niĩ TikTok yakwa namba yakwa nĩ ĩkoragwo ho. So nĩ oire namba yakwa na akini text WhatsApp. Na rĩu nĩ wowe ũrahũrĩra thimũ. Hello? Nĩũkũrenga hau. Hello? Niko job. Sama. Tucokerei. So akini text WhatsApp akĩnjĩra nĩ sorry mũno nĩ gũkorwo wĩ mũrwaru. Niĩ na ngĩona nĩ mũrata hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ na arata aingĩ rĩ, arata akwa aingĩ nĩ morite that time ndarĩ mũrwaru. Nĩ hĩndĩ maracoka mũno nĩ ndambia kũgĩa kĩndũ. Wĩta wa mbere we nĩ ũracoka no we wakĩrĩ ho hĩndĩ ĩyo. No arata ta kairĩtu gakwa ũguo ndĩrona haha nĩ hĩndĩ karacokire nĩ korĩte ndarwara na ndĩkere gĩikaro ndũkanore rĩngĩ ndarwara kana ndanyitwo nĩ gathĩna. Mũndũ ti kũroraga tondũ niĩ ona niĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkaheo kana no ngoka gũkona ndikora. So arata akwa aingĩ nĩ morire ndarwara na makĩnjeherera. So nĩ ndageragia kũ maintain arata aya maracoka kahora. So nĩ twaririe mũno nake for a very long time. Ndambĩrĩria nginya ndahona. No haha ndĩ mũrwaru rĩ, haha itarauma nyũmba, mũririkane nĩ ndĩhaga nyũmba na nĩ ndĩaga, no ndirĩ wĩra ndutaga tondũ na gũtirĩ wĩra ingĩakĩhotire mũndũ auma thiĩta. Na kairĩtu karĩa ndahikĩtie rĩ, nako nĩ kandiga. Na kairĩtu kau nĩ gatũmire kengwĩre story ĩyo ndiũĩ kana nĩ ngakũhe hĩndĩ ĩngĩ kana gũgathiĩ atĩa, tondũ niĩ kairĩtu kau niĩ nĩ kangereirie maũndũ matarĩ mega. That is a story for another time. Ũndirikanie rĩu tuma haha to concentrate na kaũndũ kamwe. So kairĩtu gaka nĩ kandeithirie mũno ona tũtakinyĩte handũ nĩ kwendana, tũtambĩtie gũkorwo na ndũgũ ya kĩwendo. Nĩ kandeithagia mũno tondũ nĩ gaikaikaraga kanjũria kwanja nĩ karĩ gĩkĩo gĩa kũnjũria atĩrĩrĩ, Muigai umelipa nyumba? Ngamwĩra ni mapema, tunalipanga nyumba na huko date 3, date 4, date 5. Ndio ni mweri 26, 27, 28 ani textagira hau uguo. Ngamwĩra ni tene, akanjũria atĩrĩrĩ, Ngai sinaweza kulipia? Rĩu rĩ ni mũndũ wĩrutĩire rĩ, nĩ ũgũkĩrega? Aca. Ndũngĩrega tiguo? Akandũmĩra ngariha. Nĩ twatindĩkanire ũguo mũno nginya tũgĩkinya handũ nĩ ndahona no ndirĩ wĩra nduta. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, na Muigai juu sitaki uendelee kukaa kwa nyumba, si ufikirie kitu unaweza fanya. Ngĩmwĩra niĩ rĩ, one thing no njokie wĩra. That was the time ĩrĩa ndahinga wĩra Kĩrũgũya na ndĩrenda gwĩka atĩa, kũhingũra wĩra rĩngĩ. Ngĩmwĩra niĩ rĩ, no njokie wĩra wakwa tondũ nĩ wĩra nyendete na nĩ wĩra ũheaga mbia. That is a beauty spa. So akĩnjĩra na inaweza cost about how much. Ngĩmwĩra wĩra ũcio gũcokia rĩ, no ni cost almost 200,000, 250. Niĩ no igua nĩ anjũria ũngĩ cost kĩ, na nĩ ndamwĩra tiga gũtheka tondũ nĩ njũĩ ũrenda kũnjũria maumaga kũtacio. Mekuo nĩ harĩa makoragwo aingĩ marĩ agima, matikoragwo na wana tondũ niĩ ndandĩtaga. Ndandĩtaga na wana mũingĩ mũno. Na wana nĩ akũrĩhagĩra nyũmba. No wana finally akũndĩha acoke anyanĩke. Tũthiĩ na mbere. Ũkangũme. Ũraigua nĩ first born. So
Ni akurio wira ne mbeca cigera na ndamwira ni kindu 200,250 agwikeria meri agikeria akinjuria atiriri tungiona 100,000 ri no cituteithie ngimwira ingiona 100,000 ri hau niho mundu ekaga investment ya bengi nigetha shika grow no kahota gukorwo no woelo loan so akinjira riu ri reke nyone no igwa ndananjira reke ngutumira anjirire reke nyone akimwira ni sawa tutiarithia that day riu ri the following day nirio okire na stories ya wendo no ndandumeire mbia riu the following day kiroko tene akinjuria atiriri by the way unakwanga umeo wange mwiri hapana unaweza wa mtu akona watoto wawili ngimuria tondu ni ciana ndirahikia kana ni nyina ngimwira ciana githe tiguka ciukaga haya ngimwira ciana ri itire na thina ciana no kurera ingicemania na mundu mwega no tondu wa ngoro ria ndonete na muiritu ni very supportive aikone ni supportaga tutari na ndugu yake wendo ri etikuonania riu twendana ni uguo ni ndaumira maundu maku ni magira maundu makwa ni magira ni ngikiona ndiakire na mundu ngikiona ni no nyende mundu toyo mundu uramenya nginya mathina makwa na mundu uranyenda nginya ndina mathi na ugo gatafa mubira wa BA20 mubira ni ungiambirie 20 tondu ona enwe mwendikire ndaingiria ona aiko ni ndaingiria ba wona emwe ri itikaba ngifuata timu ire ingiritio ni igiri ngamenya ha ndina kiria ndina Mwa mundu ni njuru mai so muiritu tugikiendana twana na mweri we handu wakwari kindu mweri 15 I remember very well that was on date 15 last month but one tugaciate tuikarite muno kuma twendana ni last month but one mweri 15 mweri 28 no ngika kwa ni mweri cigana ndokeririo ni message ya M-Pesa thinacara cia kiroko you have received 100,000 from Caroline no eta Catherine from Catherine agabage tukanirwo the first person kupigia ni hindi ciothe ingikorwo ndina ka issue na muturire wakwa ni ndi murata witagwo Kanda ya Nduthi ni murata wakwa muno na nimenyerete guciaga maundu makwa nake the first person na angikorwo ni maheni a comment auge ni maheni ni ndamuhurire thimu that same time ngimwira ni ndi na stress tondu ni ndi na muiritu ndumagira mbia nginya itamwititie na riu andumira 100,000 kiuria ni riri ndimucokerie kana ndiciuthire kwambia wira ngiona reke ndiciuthire kwambia wira hindi akeguru kiuge ni agacokerio ri ningakorwo ndethamba ku kanyuma na giko ndethanga so ngimenya riu haha no nginya nditue mwega nditue nginya uria ndimwendete ndakambe kurakara na ihenya tutikamenane itethete mbeca iriku itethete mbeca icio ingikwira mbeca icio wira uria ndaigire we ni wira ucio hari urari ingikwira wira ucio finally ndwateithikire no ndauhingire itakiwe kana ni maundu makwa matakiri mega tondu gutikiri kindu kiuruta mugithi tondu nie wira ucio ndahingurire it did nothing gutire kindu ndathukumire naguo so nie ni wira ungi ndokire ningi riu kuiga muiritu ni ndakinyire handu ngiona ni very toxic ni muiritu very toxic ni muiritu ria wiguaga ahure reke ngwira gutire kindu ndikiukane andu na manditaga iritu ria makoragwo nja wa bururi I don't know kama munakwanga na hiyo ka experience kana no nie muiritu agikuhurira thimu wage kuoya onago we kumbana so ni amenyerete kunumaga muno akanumaga iyo nyumba urehaga maraya ni nindihaga ngakingiuria atiriri na nima no urehaga hata gone akurihagira ndahetetie no ngiyuria atiriri ndaga kuoya thimu tu na ringi ndiuma hakuhi nayo riu thiage na thimu ngina kioro nigetha ndigagikorwo ndi mu maraya so ngiona ni haha ni nguremwo na ngiremwo na ngimwira niiri honestly speaking like tucoke haria twari arata ni tutigane na rugano ruru rwa wendo tutura force kindu gitangi waka na tukiguithania ni sa tuikara turi arata no na kinyire handu akinjira tharia namba yakwa na ndukananjariria ngaki bra ngimwira ni sawa ndaika ikaranga kindu 1 week lay ni ndacokire gicemania na kairitu kangi hakwa wira-ini riu
okite guthondekwo ndwara no tondu nani ndi single na ni ndirenda mundu ri na mwiritu ukuingana uria aranjariria ndirona ni very innocent mundu tari maundu maingi nikai tukahoreru tondu nginya gatiare gature matu nuno anika iritu ni ona by the way kira gatumire nyambe ndikende gatiare gature matu gaka good kisa gatiare gature nginya matu so ni ndona anika iritu nika iritu kega alafu gatiaragia maundu maingi ndirona nikarahurira mamu wao gakamwira mam nimechelewa kidogo na kuja home kona nikaiyetu ginya gatari gakurara nja nikairetu tukega we haya ni ndamenyire kairetu gaka guka approach kia mbere ri to nikarona kana kairetu gaka ni thano ndikonithio nani ura ndi muhonoku ni twakiarithio na kona tukiguithania no twambiririe nako mucie na turanie ni twagikarire nako muthenya ucio muthenya uyu ngi gagiuka tukigerera gwa cukura tugithie gwakwa no gacagacaini na gwa cukura niho ndegakicire ndahurwo ndoyo video na noho twahurira mbica iria twapostete Facebook yo ndekire na thina no video ino ingi top ya postirwo yani tugikis na kairetu kau ni atuhurithirie muno tondu mari maundu matabatie gukorwo kamera-ini na maundu ni ita approvete makorwo magiku muthenya uyu ngigokira ni ndari divorced so wendo witu waikarire kindu mathaa 12 gitigwo no muthenya ucio tuko ucio ni twaingirire live nako na ni ngiuga ni ri tondu ni karakenyera ni karenda tuingire live na karauga gakunyenda ndaka introduce kwi mafansi makwa ri ni sawa hatire mba tukihingura live na tukiingira live Shukura Nairobi ona niwe waugire Muigai Junior ni arahikanirie na tukiend live iyo no tutaendete live tutamiendete kairitu gaka na twatiganire ri nikambetie gu comment ni section ini Muigai Junior ni mwizi Muigai Junior ni mwizi Muigai Junior ni bia Muigai Junior 150,000 zangu Muigai Junior nirudishie pesa yangu comment after comment so ni akoretwo abro attention yake ya andu no na ni ri muthenya uyu ngiri ndokira kiroko ri ndiari bia giga text gikera he just a little time nigugucokeria mbeca cia gakinjira ni ona ti mbeca ndirenda ni ndirenda ritwa ria kurithuke pio undu takarugama ringi ngimwira riu riguthukiria ritwa ri it's not a solution tondu ritwa riu ni nganganite muno guthondeka na tondu mbeca icio we ukinengera ndwanengeraga withire ri we had to just a little time no kindumira ti ati ni mbeca ndari nacio jethembe saidi ona ndia koretwo ndahingura wira uyu tondu ndacokire kuhingura kindu 2 days later wira ndahingurire kindu 2 days later ngimwira ni ri hetu time in fact ona ngikuona screenshot iria cia ni ndageragia muno ni ndageretie muno kumwira ahetu just a little time jethe mbeca ndimucokerie no acokire akini post akiriraga na ni njuragia andu mungirora maithori maria muiritu ciariraga matiare maithori ma gutunywo mbeca mare maithori ma mundu heartbroken na mundu ucio ni tutingiendanire nake tondu wa stress iria ni anahe ni acokire agitishira my mom na nona ni ungirora ni text cio there ndamwiraga ahe time tondu ndira ndamwiraga ungirora ni mostly ndamuhoyaga tu just a little time he text ndiretha haha uguo nona text iria ciothe andishagira nacio so ni mundu one thing gutire undu tungeikaranirie nake tondu one thing ni ndire ngombo ya wendo atishagira mama wanyu niki riu ndirenda gukuonia haria atishagira my mama kinjira my mom ri ungirora nyandikire message akinjira atiriri your mother will die trust me hawezi ishi more than 1 year pesa umechukua itamzika amakisi dia I swear trust me ndoi wahota kuona tari stories yako ndirathoma hizo do just keep them. Unajua shida ya gafu wewe una huruma. Wait for it. We dealing with your mother, no other person in your family. Lugiri gwatere hau no ndeyuririe atiriri my mom ni akingiririo story ino orioki my mom ni akingiririo gwatuika my mom ni agukua within 1 year no muiritu ni ndakoretwo ndaingiria meciria-ini makwa mbeca iria ciothe anane gutiri undu njikaga nacio gatherema wanyita so ndarora ngiona ni ari na kaundu na ndahota kuingiria my mom handu atakeruta ni undu wa ciringi 100 hau niho ndahurithanirie meciria makwa maita
na ngimuriha mbeca ici ungi confirm ni ukuona this is a message M-Pesa message na ngimutumira mbeca icio on a day ĩrĩa ũgũthoma confirmed 158 sent to Catherine Moirore na namba yake ya thimu on a day yari mweri 4 nĩ ndirikanaga wega muno kati mweri 4 wa gatandatũ nĩ ndamũrĩhire mbeca ciake that day nigetha niĩ njikare na thayo na mũtũrĩre wakwa korwo wiki wĩ mwega no ona thutha wakwa kũmũrĩha ndanogire gũthũkĩria rĩtwa hau niho ambirie kũrekereria screenshot cia mbeca iria anandũmĩra TikTok-inĩ yake ona thengia wakwa kũmũrĩha so emu ya mũirĩtu ũyũ ndĩarĩ mbeca yarĩ gũthũkĩria rĩtwa niho ndacokire ngiuga niĩ nĩ ngũthima nyone mũndũ kana nĩ wendo okay hena kĩndũ kĩngĩ ugire atĩrĩrĩ nĩ ndĩmwĩtagia nudes nĩma nĩguo ugire tiguo haya nĩ ndĩrenda ũthome message ĩno ndũgakorwo na ũrore mbica ĩrĩa andũmĩire niĩ ndingĩanĩka tondũ ndikĩhana ũguo wandĩkire ũkiuga atĩrĩrĩ ndũgathome na kũu rũgongo ndũgathome ici itara concern mbica tondũ they are not part of it augire hata gwĩthio thome ngĩmwĩra bujubuju augire za nini augire atĩrĩrĩ ndamwĩrĩte ndĩna stress wena augire niko njaa ya 3 days jakula andũ marigwe wena ng'aragu ĩngĩ agĩcokia atĩrĩrĩ siku 3 kwani unataka kukufa ukiandika ni stress za nini tuliza stress wacha mafikiria hata mimi na shida kulala juu ya stress ati ona sasa mambo tulijitetea nikuonyeshe news utulie kidogo na agito sawa na agituma nenda ndamwĩtĩtie ndona news dio ndamwĩtĩtie ogire ndamwĩtie nĩma ndamwĩtĩtie ũrigana kĩrĩa ũrathoma ndamwĩtĩtie Asha stress nĩ ciakwa kwaga kũrĩa nĩ choice yakwa tondũ ndiakĩagĩte kũrĩa nĩ kwaga irio nĩ choice ya no rĩu rĩ niĩ rĩ stress cia ng'aragu rĩ iracũbwo na kũndũmĩra mbica ya mũndũ enũi hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ athũkĩirie rĩtwa rĩu nĩ hĩndĩ arambia gũkuru nĩndĩ mũrĩhire nĩ ararigwa kũnyanĩka nakĩ nĩ ndekanirie nake tondũ ndirenda story ciake no rĩu rĩ stress ciakwa nĩkuo rĩ cikũhorerio na kũndũmĩra mbica ya njaga acoke thia kauge atĩ niĩ ndamwĩtĩtie anyway that is it so to clear the air wewe mũira mbeca nĩ ndarĩhire niĩ nĩkĩ ũrakira ndona 158 mbeca nĩ ndarĩhire mweri 3 mweri 4 mweri wa gatandatũ niĩ one thing ndirĩ na thirĩ wa mũndũ thirĩ wake nĩ ndarĩhire arĩa marahũra makiugaga ndĩhe thirĩ wa golf ndirĩ na thirĩ wa mũndũ na niĩ ndihikanĩtie na niĩ rĩu maũndũ marĩa njĩkĩtwo thĩinĩ wa nĩ ahiki nĩ nguona ta ngwĩhe time ahiki nĩ kĩwega ahiki marakwenda nĩkĩ nĩ tondũ hana chiwawa so Muigai tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ maybe no twende kũmenya maũndũ maingĩ marĩa mahapanaga mũtũrĩre-inĩ waku nĩ maũndũ mangĩ makoragwo na ciũria na andũ aingĩ makarigwo atĩrĩrĩ nĩ kũhĩtia ũkoragwo ũhĩtĩtie kana nĩkĩ gwathire na mbere tondũ maita maingĩ tũkaigua andũ nĩ magana wĩ mũrwaru ningĩ tũigua mũcio nake nĩ mũirĩtu anjia kũingĩrĩra horo wa mamu wanyu gĩkuũ kĩa mamu wanyu ningĩ tũikaikare kidogo mũtũrĩre waku wĩ hatĩka-inĩ maũndũ maya mothe ũrĩ weyũria hihi kana ũcoke kanitha-inĩ gwĩkwo deliverance kwĩyohorania na maroho marĩa moru hihi marĩa manaiguo ciugo njũru cianario maũndũ ta macio niĩ ndanacemania na atungatĩri aingĩ na hunjia aingĩ na kũrĩa guothe ndanathiĩ manjĩraga njata yakwa nĩ nene na njata yakwa nĩyo ĩhũragwo na ngetĩkania nao tondũ niĩ nĩ nyonaga I'm one of those successful people tondũ niĩ ndirĩ ũndũ nyambagĩrĩria ũkafail wanyita ũgacoka ũkarora ũkona niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩamenyekire no gũtirĩ rwĩmbo rwakwa rũĩkai andũ moĩ ndĩ mũini no matiũĩ nyinaga irĩkũ tiga nĩ mũndũ ũngĩ ũrakiugĩte gwĩtwo MC Zaku araugire nyĩmbo ciakwa ibatiĩ kũinagwo mathiko-inĩ so ũcio nowe tu ũĩ ũhoro wa nyĩmbo ciakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama auge Muigai na Zaku rĩu Zaku na no kĩonjo ta iria ingĩ rĩ no tinda rĩo rake kwaria ma
Zaku nĩ mũndũ mwega na Zaku nĩ mũrata wakwa, no Zaku ciakereke ngari ndĩ mũkũrũ mũno. Yagia thaici. Asa niĩ ndirĩ ũru nake, ndirĩ ũndũ mũru ingiuga wake, tigo hau akĩnjĩrire nyĩmbo ciakwa cigĩkĩinagwo mathiko-inĩ, tigarũgama harĩa KU ngarora andũ arĩa marathiĩ mathiko ngamarũmĩrĩra tũkaine nyĩmbo ciakwa nao. Anyway hatikĩrĩ mbara, no mĩario ĩrĩa yaragio nĩ mũndũ ũtarĩ mũũgĩ, so ndingĩmũtuĩra, no ũũgĩ wa mũciarĩ rĩrĩa kĩagĩte. Tuma haha we nĩ ũkũragia ũhoro wa nĩkĩ gĩtũmaga ndakwĩra nani nĩ njata, nĩ ta njata yakwa ĩkoragwo ĩgĩkinyĩrwo. So nĩ njata yakwa ĩrakinyĩrwo. Nĩ taguo nyonaga, ĩgakorwo rĩngĩ nĩ yonekaga ĩgĩshine, ĩgakorwo nĩ tayo ĩkinyagĩrwo. No niĩ ngĩhũragwo mĩena yothe. Niĩ gũtirĩ gwakwa kwega. Okay, thank you muno Muigai, na ngwĩciria nĩ twaria maũndũ maingĩ mũno. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria nĩ ngwenda twĩre rĩtwa rĩa nduka ĩno yaku, na ũgĩtwĩre nĩkĩ ũgĩkaga na mũndũ ũragĩbatara gũka harĩ location ĩko. Gũkũ ĩtagwo MJ Nails and Beauty Spa. Twĩ Mwea Nguruvani harĩa hakuhĩ na Kenya Power, ĩtagwo off Kenya Power, Starehe Hotel Lodge. Niho tũkoragwo tũigĩte wĩra witũ, nĩ tũthondekanaga services nyingĩ mũno. Twĩna service cia nails, twĩna service cia facials, twĩna service cia makeups, twĩna service cia massage itself, twĩna service icio ciothe ciĩkagwo mũndũ ehingĩrĩte handũ. Maũndũ macio mothe, nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo body scrubbing, kũrĩ indo ciĩtagwo tattooing, nĩ kũrĩ indo ingĩ ciĩtagwo body steaming, waxing, those all things. So macio nĩmo mawĩra marĩa outside after service. Ayo wambia wana rĩu we. After service mũndũ akarĩkĩria kwa mũrũme kana kwa mũka. Aya ndũhe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0748274889, na andũ matige kũhũra. Niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ na ndirĩ ũndũ njĩkĩte mũru, tondũ maũndũ marĩa mothe hũragwo namo rĩ nĩ maũndũ mahapenagĩra mũtũrĩre wa mũndũ. Thĩna gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thirĩ, na ndawa ya thirĩ nĩ kũrĩha. Thirĩ nĩ ndĩrarĩhire. Thĩna gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara, na ndawa ya kũrwara nĩ kũhona. Niĩ ndarĩ mũrwaru na ndĩ sawa. So niĩ maũndũ marĩa andũ mahũraga namo, kũhanana na mũndũ ti mahĩtia makwa, onake hanaine na niĩ. So niĩ mũndũ ahũra atĩ anga hanaine na ng'ania, akamenyaga mũtige kũnjũria hana ng'ania nĩkĩ, tondũ nĩwe ũhana. Sawa? Cokera rĩngĩ. Mũndũ atige kũhũra hana ng'ania nĩkĩ, tondũ nĩwe ũhana. Onake nĩ orio hana nĩkĩ. Mũtige gũtinda mũkĩhũra, ona niĩ ndaciarirwo nĩ mũtumia o ta inyuĩ, ti kũrogotwo ndarogotirwo. Nĩ ndĩ ngoro iguaga ruo, nĩ ndĩ ngoro turagwo, so hĩndĩ ĩrĩa ũkũnuma ũmenye nĩ ndaigua ũru. Wow, thank you so much Chiwawa. Na nĩ ciugo icio makĩria, na wakĩigua mũndũ gwĩtwo Muigai Junior agĩtwĩra atĩ nĩ arendwo nĩ ahiki aingĩ mũno TikTok, na eko thuthuria wake nĩ gũkĩonekana hihi akĩhana Chiwawa, na Chiwawa ĩgĩkoragwo ĩkĩrĩ thaka. Kĩũria nĩ atĩ hihi Muigai Junior nĩ akĩhana Chiwawa ĩyo. Tũgũkinya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau, tũkiuma na gĩikaro na Wambui. Until next time, bye bye.